Maingĩ mamo magatia ngoro yakwa, na rĩmwe maithori makambia gũitĩka. Ngĩhorera njetereire kiugo gĩaku. Ihoya rĩrĩ, Ngai, ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre. Twĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ, Ngai, ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre. Twĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera o ũguo tũhũ. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndariĩ, na ũndũ wa kiugo tũingĩrie ciĩranĩro. Ihoya rĩrĩ, Ngai, ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre. Twĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ, Ngai, ndakũhoya, ĩtĩkĩra marĩgĩ gũkinyĩre. Watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Ĩ Ngai, ndakũhoya, ĩtĩkĩra marĩgĩ gũkinyĩre. Watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ, Ngai, ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre. Twĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, tũtheretie, Ngai, nĩ ũgatwĩtĩka. Ĩ nĩ ma Ngai ugĩte ihoya rĩothe tũkarũgamia mbere yaku na tũgwĩte nĩ ũrĩ tũiguaga. Kiugo gĩaku kiugĩte, Jehova Ngai, nĩ ũrĩ gũtũ na matũ maku matirĩ njika atĩ no ũkĩremwo nĩ gũtũigua. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twagũkaĩra, Mwathani, nĩ ũtũiguaga. Nĩ twakwambararia, Jehova, twakũnenehia kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkiuga we wĩ Ngai. Tũnyitanĩire na mũthikĩrĩria wa Kameme, tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia na gũkũinamĩrĩra, tũgĩgũkumia, Mũrungu we ũrĩ tha, we wĩiyũire wendo mũingĩ mũno, we watwendire mbere ya tũkwende. We Jehova Ngai watũcaririe ona tũtegũgũcaria, ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe ũhoti wa gwĩtanio na rĩtwa rĩaku. Nĩ kũra tuorĩte, Jehova Ngai, tũgatonyerera thĩinĩ wa itomboya, thĩinĩ wa mehia. Nĩ kũra tuorĩte, Mwathani, tũgatonyerera thĩinĩ wa thũ, no Jehova ũgĩũka na guoko gwaku kwĩna hinya na tha ciaku nyingĩ, ũgĩtũhonokia, ũkĩruta wĩ mũriũ waku Jesu Kristo, agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ, Jehova Ngai. Na rĩu nĩ tũhetwo ũhoti wa gũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ti tondũ wa ũthingu witũ, na ti tondũ wa wĩhokeku witũ, ti tondũ wa kwagĩrĩra, ona ti tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte mega, no nĩ tondũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtũtuĩte ũguo tũhana. Nĩ twagĩgũtĩĩa, twakwambararia, mũnene wa anene, Jehova Ngai we ũtũraga muoyo, kĩhumo gĩa thayũ. We Jehova Ngai ũtacenjagia, ũtũraga wĩ mwĩhokeku ona rĩrĩa andũ matiga gũtuĩka ehokeku. We Ngai ũtũraga ũrĩ mwĩhokeku. Ndagĩgũkumia, Ngai, na ndakũgoca rũcinĩ rũrũ ndĩna ngatho mũno ngoro-inĩ yakwa, Ngai, nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, na makĩria gũtũma tũrĩkĩrĩrie wega ona mwaka ũyũ wa 2021, na Ngai gũtũma tuone mweri ũngĩ mwerũ wa December. Nĩ twagũtĩĩa, Ngai, ona twakwambararia. Mawĩko maku Jehova Ngai nĩ matũgegetie, wĩhokeku waku Ngai nĩ tũwonete ũkĩcera cera kũndũ guothe. Mwathani tũkuonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tuonete ũgĩtũhonia, nĩ tuonete ũgĩtũcokanĩrĩria inĩ ũkamambararia makava. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, twanaigua ngumo yaku Mwathani, twanaigua ũrĩa wekire Mwathani hĩndĩ ya Isiraeli, no nĩ tũrakena nĩ tondũ ona thĩinĩ witũ matukũ-inĩ maya nĩ kũrĩ na maũndũ ũreka manene na tũgakorwo aira atĩ wĩ Ngai mũnene. Twagĩkũinamĩrĩra mũthamaki wa athamaki, Ngai we ũtatoragio, Ngai we ũtahotagwo, we Jehova Ngai ũtacũngaga, we ũtahĩtagwo nĩ toro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũnenehia na twagũthathaiya, we ũtũraga muoyo. Tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai, ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ithuĩ Mwathani ũthurĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtuĩke a gũthaithi. Nĩ twanyiha mũno makĩria Ngai, nĩgetha we wonekane. Nĩ gĩtũmi Mwathani muoyo ũyũ twĩ naguo nĩwe ũtũhete Jehova, ona ũthingu ũyũ twĩ naguo nĩwe ũtũhete Mwathani, nĩwe ũtũtuĩte ũguo tũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, ithuĩ tũtiarĩ ega, ona tũtiĩkaga maũndũ mega, no Jehova Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũroya moko maitũ na igũrũ Jehova Ngai, tũgĩgũthathaiya we ũtũraga muoyo, tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ. We Jehova Ngai ũthamakaga Mwathani na hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ Jehova Ngai riri wothe hinya na gĩtĩo nĩ ciaku mũthamaki wa athamaki. Twagĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na gĩtĩ gĩaku gĩa tha, niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Jehova Ngai, nĩ twarega gũteta, tũtikũnugunĩka nĩ tondũ wa hihi kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, no nĩ tũrĩ na ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhonia, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũrauga nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩrĩa ũtũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, nĩ wega Jehova Ngai nĩ gũtũhe nguo cia kwĩhumba, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ha gũikara ona gũtũhe mawĩra ma kũruta, nĩ wega nĩ gũtũrathima na ciana. Ngai nĩ twagũtĩĩa Mwathani, kĩrĩa gĩtũtarĩ Mwathani gĩtikũgiria tũkũgoce nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na manene. Ũguo noguo tũreka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrainamĩrĩra tũkiugaga Mwathani ũka, Mwathani wĩonanie Jehova Ngai thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke hinya waku Ngai ũtuĩke wa kuonekana kũrĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene wa ita, Ngai ũtũrũagĩrĩra mbara ciothe iria twanarũa na ũgatũhotanĩra. Ngai witũ, we nĩwe ũrang'ang'ana na arĩa mang'ang'anaga na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Rĩu gĩtuohere mehia maitũ kũrĩa Jehova Ngai tũkoretwo na nganja nawe, kũrĩa Mwathani twanateanĩria wĩtĩkio, kũrĩa Ngai twanariganĩrwo nĩ gwĩka wega. Tũtikũhitha wĩhia ona ũrĩkũ Mwathani, twahoya tuohere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuohere Ngai, twagũthaitha Mwathani, theria meciria maitũ, theria ngoro citũ mũthamaki, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, we ũririkanaga atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa, Ngai we mũheani, Ngai mũtũhonia, Ngai mũtũkinyia, Ngai mũtũmũnyamarũri, we ũtũhũndũragĩra mĩguĩ yothe ĩrĩa twanaikĩrio nĩ ngoma. Nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrauga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, thĩinĩ waku gũtirĩ mehia, gũtirĩ ũru. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga we nĩwe Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano, itiguaga ona itionaga, no we Ngai witũ nĩ ũtuonaga hĩndĩ ciothe. Matũ maku nĩ matũthikagĩrĩria, we ndũcũngaga. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ ũhoti. Tũranĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ kuga we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambarario na kũinamĩrĩrwo o tiga Ngai witũ, Ngai wa Isiraeli, Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe mĩhũmũ. Twakinyitanĩra na araika matu-inĩ na athuri 24 kuga gũthera gũthera nĩwe mwathani. Ũka rĩu mwathani wĩonanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ mũthenya mawĩko maku mekuonekana, nĩ mũthenya Jehova Ngai ũgũthiĩ na mbere gũtũiyũria na wĩtĩkio, na makĩria Jehova Ngai gũtũmĩrĩria ona gũtwĩkĩra hinya. Ngai mwĩhokeku, amũkĩra ũgoci wothe. Nĩ tũkwendete Jesu, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe mwathani. Tiga Jesu wakuire mũtharaba-inĩ, nĩ tũngĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kweri. Tiga Jesu warutire mũtũrĩre waku, Jesu ũgĩtĩkĩra kũnyararwo, ũgĩtĩkĩra kũmenwo, na makĩria nginya ũgĩitwo thakame, ũkĩambwo mũtĩ igũrũ, ũgĩconorwo mũthenya barigici, nĩgetha niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme tũtuĩke a gũthiaga na gĩtĩo, tũtuĩke ciana cia Ngai. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa kuoya mĩrimũ itũ yothe. Iboko iria wahũrirwo Jesu nĩ citũhonetie. Nguraro ciaku Jesu nĩ irauma maĩ mega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na rũĩ rwa thakame rũrĩa rũrauma thĩinĩ waku. Thakame ĩrĩa ĩraria maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili, thakame ĩrĩa ĩratheria. Haleluya. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa kũruta igongona rĩmwe na rĩiganu rĩa gũtũma niĩ ndũre muoyo. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa kũruta igongona rĩmwe na rĩiganu rĩa gũtũma niĩ ndonge, rĩa gũtũma niĩ njikare wega. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. You wonderful Lord, be exalted, O Jesus. Nĩtwagũtĩĩa mwathani harĩa hothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ngwenda tu wambĩrĩrie kũmũthathaiya Ngai, ambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake, ona gũtũma wone mweri ũngĩ mwerũ wa December. Nĩ by the favor of God, it is by the grace of God, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ngwenda tu hingũre kanua gaku, nĩ ngwenda tu wĩtĩkĩre mwathani oe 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 ũgoci wothe. Just open your mouth, hingũra tu kanua gaku. Ngũnengere tu ndagĩka 2, ndagĩka 3, wĩre Ngai tu we nĩwe iteng'erero rĩakwa, we nĩwe ũteithio wakwa, we nĩwe Ngai. Reke tũtigage gũteng'era kwĩ Ngai rĩrĩa kwĩna mathĩna, reke tũtigage gũteng'era kwĩ Ngai o rĩrĩa tũrenda kĩndũ. Reke tũthiage mbere ya Ngai kũmũnengera ũgoci, kũmũnengera igongona rĩrĩ. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mwathani, nĩ twakũnenehia Ngai. Ni wewe peke yako, hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele zako Yesu, nikumbuke. Ndetĩkia Ngai atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũmũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ twagũtĩa Ngai mũkĩrogoci wothe. Ngai nĩ twakwambararia. Kwĩna mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria Mwathani ona ndarĩ na hinya ona wa kũhota gũtumũra kanua gake Mwathani, no ithuĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya Ngai nĩ twagũtĩa, nĩ twauga nĩ wega Jehova. Ũcio ũratũthikĩrĩria mũrwaru, ĩtĩkĩra Ngai kũmũririkana, mũrũĩrĩre mbara Mwathani, mũninĩre mũrimũ na ndwari. Ũcio ũratũthikĩrĩria Mwathani akinyĩte mũthia wake tondũ ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na wĩra. Kwĩna mwanake ũratũthikĩrĩria mũirĩtu Mwathani araigua atete mwĩhoko nĩ tondũ ethete wĩra akanoga. Ngai ũromũtemera njĩra, ũromũririkana Ngai, na tondũ Jehova wanatũririkana, tondũ Jehova Ngai wanatwĩkĩra maũndũ na tũkona. Ona ũcio ũrathikĩrĩria Ngai agwĩtĩkĩtie, mũringĩre kĩama Ngai, mwĩkĩre ũndũ Jehova. Nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ na ũndũ ũrĩa Mwathani angĩenda ũmwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩkĩra Ngai Mwathani, hutio nĩ tha, ndũkareke tũtherere. Jehova Ngai tũhonokie maũru-inĩ mothe, mĩtino-inĩ yothe mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai ndũkareke magũrũ maitũ maingĩre thĩinĩ wa mĩtego Mwathani ya ũrĩa mũru. Ndũkareke tũthiĩ njĩra-inĩ iria Jehova Ngai cia tendi. Tũteithie Ngai tũtigekore njĩra-inĩ cia mũndũ mwaganu. Jehova Ngai tũteithie tũtikagerere njĩra-inĩ Mwathani cia ũragani. Ĩrĩ Ngai tũgitĩre, tũnyite na guoko gwaku, tũteithie Ngai twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. We just worship your name, O God. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia. Rĩu tũrahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, kĩrokorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, kĩrotũkenia na gĩtũtware gĩtũkinyie wega-inĩ waku. Na rĩu Ngai ndarathima kambuni ĩno ya Media Max na Kabeme nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ithenya rĩrĩ rĩtagwo Ngai ũgocagwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ rĩa Roho Mũtheru, amen and amen. Na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ceceni ĩno yaku ya kĩmerera, nĩ ndakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno, ndĩnyihĩtie mũno. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega, a very good morning. Gũkũ nĩ gwa Kameme, na mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa gatatũ, mweri 1 December 2021. Happy new month, finally we are in December. No ũcio warathĩte akauga atĩ tũtikona December, no ũcio waugĩte atĩ Africa nĩ arona andũ magĩkua mũno, no ũcio waugĩte na kanua gake akauga atĩ mwaka ũyũ nĩ mũritũ mũno. Githĩ Ngai tiwe ũtũrehete na agatũkinyia? Githĩ ti hinya wake ũtũkinyĩtie rĩu December? Na Ngai ũcio ũtũrehete agatũkinyia haha rĩ, Ngai ũcio ũtũrehete agatũrehe nginya December, nowe ũgũtũtonyia January na tũtonyie 2022 na tũtonyie 2023, tũthiĩ nginya 2060, tũikare nginya tũiganie na nĩgetha tuone mawĩko ma Jehova. Nĩ ũgũtũra muoyo mũthikĩrĩria wa Kameme, na ona niĩ nĩ ngũtũra muoyo. No nginya tũganage mawĩko ma Jehova, nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩ mũtheru, Jehova Ngai witũ nĩ mwega, Jehova Ngai witũ ena ũhoti. Gũtirĩ mbara o yothe ĩthondeketwo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa ĩgatuĩka ya kũgacĩra. A very happy new month, December. Tũrakwarĩria, you will be good to us, December. Thikĩrĩria wega, December nĩ ũgũtũrehera irathimo citũ. December gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩgũcererwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrakwarĩria December na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity gũkorwo twĩ tarĩki 1 mũtambo-inĩ, nĩgetha tũrathĩre December, tũmĩre December we, ĩĩ, we December, ĩĩ, ndigũkorwo na mũng'ang'ano, ndikũng'ang'ana rĩngĩ, ndigũkorwo na gĩthagathago rĩngĩ. December, ĩĩ, ndikwaga mbeca rĩngĩ cia kũrĩha nyũmba, cia kũrĩha bithi na cia mahũthĩro na cia biacara. December, ĩĩ, mburoti ĩrĩa nyendaga rĩ, ndĩramĩenda December. December nĩ ũkũrekereria ngari yakwa. December ndakwarĩria nĩ ũkũrekereria mũthuri ũcio wakwa wohetwo nĩ njohi. December ndĩrakwarĩria nĩ ũgũkorwo mwega kũrĩ niĩ. Tũrarathĩra mweri wa December, tũkawĩra mweri wa December nĩ ũrĩ matũ nĩ wĩiguaga. Warĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũwĩre December no nginya ũrehe maũndũ mega njĩra-inĩ yakwa. December nĩ ndamba ndokĩrĩra magongona mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo mambararĩtio atĩ ma kũruta andũ muoyo ma accident thĩinĩ wa December. Tũrenda kwamba kũmomora magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ igongona rĩothe rĩngĩkorwo rĩrutĩtwo nĩ tondũ waku nĩgetha ũkue December, nĩrĩo tũramomora. Jeremia erirwo nĩ Mwathani, amba ũthiĩ ũmomore wĩra wothe mũru wa thũ, ũcoke wake kĩgongona gĩakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũramomora magongona mothe mangĩkorwo makĩtwo mweri-inĩ ũyũ in advance, ĩĩ, atĩ nĩgetha we ũkiuga Ũkiuga nĩ kumagara kana andũ aku kana andũ anyu mathiĩ mone mũtino. Tũrenda kũmomora magongona macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twahanda kĩgongona kĩa Jehova o mũthenya kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 31, ona tũkĩingĩra tarĩki 1 tũrenda kwaria kĩgongona kĩa Jehova. Tũrahanda kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩa gĩkeno, kĩgongona kĩa ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũma andũ mohorwo kuma ũkombo-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ matuĩke a kũrũgama mbere ya Ngai, kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ magacĩre. Nĩkĩo twathece na nĩkĩo twahanda thĩinĩ wa mweri wa December. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkwenda Ngai agwĩkĩre mweri-inĩ ũyũ? Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu ũrenda kwaria? Ngai nĩ akũhete ũhoti thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ na gĩkuũ. Nĩ itua rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũkwenda kũrathĩra Dithemba. Ĩĩ, Ngai nĩ akũhete ũhoti, na rĩu araika Ngai metereire ũguo nĩgetha warie moe ciugo icio mateng'ere nacio na mambĩrĩrie gũ provide, nĩ tondũ kuga thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku nĩ kũrĩ na ũhoti. Ndĩrarathĩra December, ndĩwĩre atĩ December you will be great to me. Dithemba we nĩ ũkũndehera new opportunities, nĩ gũgũkorwo na opportunities njerũ. Ĩĩ, thĩinĩ wa mweri ũyũ andũ makoragwo metĩkĩtie atĩ mweri ũyũ nĩguo wĩna waganu mũingĩ mũno, atĩ waga mweri ũyũ nĩguo andũ ma, nĩguo mĩciĩ ĩthũkaga mũno. No ndĩrenda kuga thĩinĩ wa December in fact nĩguo mĩciĩ gũcokanĩrĩra, arĩa othe morĩte mĩciĩ yao, athuri arĩa matiganĩirie bamĩrĩ ciao kũrĩa guothe marĩ, athuri acio mweri ũyũ wa December tũrenda kũmarĩria atĩrĩrĩ, nĩ mũgũcoka mĩciĩ-inĩ yanyu nĩgetha mũkorwo ho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atumia onao ona ciana iria ciũrĩte mĩciĩ, ũyũ nĩ mweri wa gũcokererio nĩ Ngai. Kameme kayo kamoinge. Cihandĩte wega thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ithathatũ ngengeco-inĩ cia 101.1 FM gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya ũyũ wa gatatũ, Wednesday mweri 1 December 2021. Niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na ngakena na nganyiha nĩ ũndũ wa Ngai gũthura na gwĩtĩkĩra ngorwo ndĩ haha ithaa rĩrĩ nĩgetha njarie, na ndikwaria ndeto ingĩ tu, ndĩrenda kwaria ndeto cia Mwathani, ndeto cia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ũrĩa uragia mbura, Ngai ũrĩa ũcokanagĩrĩria, Ngai ũrĩa ũraganaga na akaheana muoyo, Ngai ũcio ũthĩnagia na agatongia, Ngai ũcio nĩ mũnene. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ nawe nĩ tũrĩ na ithenya tũnetwo nĩ Ngai, especially gũkorwo tũkĩrĩte rũcinĩ tene mweri 1 December, na tũnua twitũ tũtigetĩkĩre harĩa hothe ũrathikĩrĩria, mũthikĩrĩrie na ũnjigue wega, ndũgetĩkĩre kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri ũyũ kanua gaku gatumũke ũndũ negative. Ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre. This is a happy new month. This is a very new month, a very brand new month. Tigana na mathĩna maira. This is not a continuation. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, ũyũ nĩ mweri ũngĩ mwerũ. This is a new chapter. Nĩkĩ ũrenda? Andĩka. Ngai atũnengerete chapter blank. Akakwĩra rĩu andĩka nĩkĩ kĩu ũrenda kũrathĩra mweri ũyũ wa December. Rĩu we nawe rĩ, handũ ketwo kamweke ta gaka ga gũkĩruta maũndũ marĩa ũrenda rĩ, ndwĩre Mwathani nĩ ngwenda ngari ĩyo four by four, nĩ ngwenda mũtumia, nĩ ngwenda mũthuri, nĩ ngwenda kana, Mwathani nĩ ngwenda biacara, nĩ ndĩrenda gũ travel, ndĩrenda gũthiĩ Dubai, nĩ ngwenda gũthiĩ US. Ndwarĩrie December ũkĩrĩ na ũhoti, ũkĩrĩ na kanua, Ngai agĩkũnengerete kifaa cha kazi, lakini hapana tumia kifaa cha kazi vibaya nani. Ĩni, wacha kuteta, tiga gũ complain mũno rũcinĩ, tiga gũkĩra ũkĩnugunĩkaga, ona caitani ageria gũkũririkania ũrĩa kũrarĩ ira, tigana nake, mwĩre atĩrĩrĩ, nĩndĩramenya ũguo, ona tiga gũtinda ũkĩndirikania, no tondũ kũu ndũracoka na thutha, mwĩre nĩ thiĩte, nĩ gũthiĩ thiĩte, nĩ gũthiĩ thiĩte, nĩ gũthiĩ thiĩte mbere ya Ngai, nĩ gũthiĩ thiĩte, nake Ngai ũmwĩre nĩ ngwenda Mwathani ũhe kĩrathimo. Ũhe kĩrathimo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December. Mwathani ndũkareke ndunywo, Mwathani ndũkareke andũ arĩa mokaga gũkonia andũ njemanie nao, ndũkareke njemanie Mwathani na andũ a wash wash, ndũkareke kũrĩ na andũ mokaga matũmĩtwo nĩ ngoma gũkũ, gũka gũgũthĩnia. Mokaga gũgũthĩnia tu, mokaga tu gũtigĩrĩra atĩ we nĩ watonyerera. No ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai, ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ kwĩna ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwega. Bamĩrĩ yaku, bamĩrĩ yaku Mĩneane mbere ya Ngai. Don't complain, don't complain. Tiga gũteta mũno nĩ ciana icio, tiga gũciruma ũgĩcirumithanagia na ithe na cũwe. Reke kĩrathimo kĩa Ngai tũkĩarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kei twarie kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa gĩothe Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku December ĩno, it shall be permanent. Yani tũrauga kĩrathimo kĩrĩa Ngai egũkũrathima nakĩo December ĩno, yani 21 2021 igĩthiĩ gũthira, it shall be permanent. Hatiarĩ wokaga Ngai atĩ agakũhe ngari mĩeri ĩna ĩgacoka ĩgatahwo. Hatiarĩ Ngai akũheaga mũtumia atĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ mũgatigana. No. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Kabisa gũkũ nĩ gwaka mĩbeke ũkamũigĩrĩra kwĩra kĩrĩa gĩothe Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku shall be permanent. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ceceni ĩno no ndenda gũkwĩra atĩ Ngai witũ nĩ akwendete mũno kuona nĩ wona mweri mwerũ, a new month. Happy December, happy new month, mweri ĩmwe 2021, na ndĩrakwĩra atĩ nĩ tũkũrĩkia wega. Actually 2021 we are going to finish well. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũgirĩrĩria Ngai eke ũrĩa abangĩte gwĩka tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Na Sarafina Kenya Junior okĩrĩte, thank you so much, arauga God open new doors for me during this month. Amen. Ngai aroigua ihoya rĩaku. Lydia wa comply arauga so shall it be in Jesus name. Yes, it shall be permanent. Mike wa video kuma kũrĩa Naikuru onake nĩ arahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana, happy new month. My sister Lucy kuma kũrĩa mwena wa Membly, a very good morning and a happy new month. Thank you so very much. My brother DJ MacD onake akĩrĩ kũrĩa ũguo, na no aratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Ruiru. Purity Nyambura kuma kũrĩa mwena wa Nyeri arauga waking up around this morning every morning without alarm, for this morning devotion, I don't take it for granted. It takes the hand of God. Nake Ngai no egũkũrĩha nĩ tondũ wa gũkorwo wĩrutĩire. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa jeshi nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, arĩa marahũkaga rũcinĩ tene, arĩa mamenyete hitho ya gũkĩraga rũcinĩ tene tũkarathĩra mũthenya. Andũ acio nĩ mokĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nao tũtuĩke a kwambararia Ngai. Na ngorwo ngĩenda gũtambũra andũ acio nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, nyambe ndambũre jeshi ĩno ĩ thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official. A very good morning and a happy new month. God bless you so much. Etagwo Anwagari Nelson Githaiga wa Gachau arauga amen, amen, everything will be restored and glorified in this month. Amen. Anwa Kariuki kũrĩa mwena wa Indianapolis, yes, arauga nĩ kũinamĩrĩra na tũgoce Ngai. Thank you. Rahabu Disho, mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa Kĩhitia kũrĩa Riadha wa Able, Sharidi. Thank you, Riyadh kule Saudi Arabia. Mdogo tu Lydia Chege aruga you are a blessing to me. May God bless you and take you to another level. Amen. Mdogo tu Mary Kinjos arauga amen, amen, I'm blessed. Ndigũkũ baba dogo. Ndambũre mũndũ ũgwĩtwo Tracy Wairimu arauga happy new month, na arahoya Ngai restoration na protection, yani kũgitĩrwo na gũcokererio. My lovely sister Caroline Wanja ekũrĩa mwena wa Seattle, Washington, have very happy new month and surely everything shall be permanent. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Ithaka kũrĩa mwena wa Banana Hill na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gĩtũndũ, happy new month. Ndĩrathiĩ ũguo ngĩgũtambũraga nĩ tondũ wĩ wa bata mũno na wĩ wa mwanya. Grace Kariuki, happy new month. My sister Josephine Mũrĩithi, oro ũndũ ũmwe na kandahete gĩtĩo mũno ĩtagwo George Kĩhwaga, ĩĩ arauga ngwenda Ngai andirikane. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Ruiru onake, thank you muno. I love you so much. Happy new month, my family Facebook. Na we muthikiriria wa kameme kau ka mũingĩ 20014, nakuo nĩ ngũkorwo ngĩcoka nĩgetha ndambũre andũ erĩ atatũ. Na we ũragĩtũthikĩrĩria wĩ kũrĩa mũciĩ, kũrĩa macinani, no gũkorwo ndũrĩ na smartphone, no ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa ngengeco-inĩ, ũkorwo wĩ Nanyuki 92.3, mwena wa Eldoret 101.9, na we angĩkorwo wĩ kũrĩa Mombasa nĩ at 90, Mombasa 97.6, na kũrĩa na kũrĩa gwitũ Nakuru City nĩ at 99.3. Ũyũ arauga December, God favor in my business na school fees, nĩyo ndahoya, ona ndanauga rĩtwa rĩake. Mũirũri wa Sami kuma Thogoto Bella Hill arauga njarahũri na my brother Ndarwa wa Ng'endo e hau Ndagũrĩti Market. Thank you. Happy new month. Ũyũ nĩ Elder Jiri wa PCA Macedonia kũrĩa Girigiri. Na o rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo aha okay, sawa sawa, thiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri yo 20014, nĩ ngũkorwo ngĩcoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩthoma. Na thĩinĩ wa studio mweri ĩno ĩmwe December 2021, ũrĩ mũthenya wa Wednesday, Ngai nĩ atũteithĩtie gũkorwo twĩna mũthikabu witũ, na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa aroka nĩ tondũ ndandigaga ũguo, nĩ ngoragwo na more anointing na nĩ ngoragwo ndĩ more informed. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndathikĩrĩria ndungata cia Ngai haha, tondũ nani no thiaga ngĩũhĩgaga nĩ nĩgetha ona niĩ mũthenya ũmwe no ngahota ona nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩa kwĩraga andũ. Amen. Hallelujah. Mwathani rogocwo. Happy new month. Happy new month. Na good morning. Good morning to you. Na ndĩna thayũ na Mwathani akanjiga wega. Amen. Na akahe kĩrĩgĩrĩro. Ĩ nĩguo. Na nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wa kameme kayũ ka mũingĩ. Na ndĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church. Yes. Kabisa. Na no Kitui hakuna mai, Kitui hakuna mai, ikai Ngai akoragwo ahana atĩa? Ngai ũyũ nĩ mũnene na No, ndangĩtuĩrĩka, ũkĩũria. Na ũhoti wake nĩ mũnene mũno. Na mũndũ ũmwe ainire akiuga atĩrĩrĩ, korwo hinya wake rĩ waheo mũndũ ta niĩ rĩ, hihi kũngĩthiĩ atĩa hinya wa Ngai ũngĩnengerwo mũndũ? Ĩ ma nĩguo. No rĩu maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Numbers 23 verse 19 yugaga atĩ Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, na Ngai ũcio tondũ ti mũndũ egũtũiguĩra tha. Ngai ũcio tondũ ti mũndũ ariuragia mbura kinya iria-inĩ, agatũma kinya arĩa ona arĩa matarĩ na mbura marĩage na makarĩa na Ona makahũna. gũtarĩ mbura. Ona gũtarĩ mbura. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, karitĩi. Very true. Na Ngai ũcio tondũ nĩwe watũma tuone mweri ũyũ wa December, ndĩrahunjĩirie andũ kanitha-inĩ Sunday, ndĩramerire atĩrĩrĩ, kwĩna agenda caitani arĩ nayo mwaka ũkĩambĩrĩria, na agenda cia caitani tũciũĩ wega mũno. Nĩ kũiya, kũnũha, kũraga. Maũndũ macio mothe nĩ agenda cia caitani. Na rĩrĩa ngoma ciacemania nĩ ciandĩka kinya minute cikĩra na minute one nĩ kũrira karitĩi. One. Minute two. Yes, icio nĩ agenda. Icio nĩ agenda. Magagĩcibanga. One. Ĩĩ, rĩu ũhoro wa ciana ciake, ũhoro ũcio to ũkanja itigathoma na magakanja hau. Ũhoro wa karitĩi wa mawĩra make no ũgathira. Ngoma cigabanga na ikaihũria na akauga mweri wa December ũgĩkinya mũndũ ũcio ndagakorwo kuo. No reke ngwĩre, agenda ciothe cia caitani nĩ cigwĩte. Amen. Gũtirĩ ona ĩmwe hĩtũku. Gũtirĩ. Nĩ mũtorie. Nĩ mũtorie. Gĩtama gĩake Ai, ai, nĩ ai. gĩtharũranie. Nĩ gĩtharũranie mũbango wothe ũrĩa ararĩ naguo. To ngwĩre karitĩi, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atũhonokagia thĩinĩ wamo ona tũtoĩ. Ĩ nĩguo, very true. Ũkona hena maũndũ, you see, nĩ tũcokagia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire na maũndũ marĩa magoka, no tũticokagia Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa atũgirĩrĩirie nginya tũtekũmenya. Kinya tũtekũmenya. Nginya twĩ toro. Kinya twĩ toro. Maũndũ mangĩ Ngai atũgirĩrĩirie, agatũhonokia. Tũnjĩraga andũ othe ti arata aku. Aca. No Ngai rĩ, agatũgirĩrĩria maũndũ kinya marĩa tũtoĩ. Ĩma nĩguo. Koguo nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho ona mũthenya wa ũmũthĩ, ona kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, na nĩ ngũgũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩyo kwaragia ũhoro wa kũrathĩra mweri waku wa December. Oh yes. Tondũ agenda, kwĩna agenda caitani nacio cia ciĩkuo. Mweri ũyũ ũguo twaingĩrania nake ũguo, kwĩna agenda nacio. Very true. No ũmenye ũũ nĩ atĩ nake Ngai witũ ena agenda. Hena kũndũ aragũtwara. Ena plani. Ena plan. Ena mũbango waku. Koguo ũma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ Ngai egwĩka mwerũ, na angĩkorwo nĩ ũrarĩraga November, November nĩ yathira ya 2021. Yeah. It's over. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Ĩni. Rĩu twetereire Dithemba Ngai eke maũndũ marĩa Bible yugaga, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo nĩmo Ngai Hallelujah. egũtwĩkĩra. Amen. Koguo maũndũ marĩa ũtarĩ weciria, Ngai nĩ egũgwĩkĩra, na ti tondũ wa effort yaku. Aca. Aca, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai e mwega, akinyagĩria Hallelujah. andũ ũtugi wake. Ĩma nĩguo. Aririkanaga njiarwa na njiarwa. Solomon augire atĩrĩ, atĩ Ngai rĩ nĩ mwega ĩ, nĩ akinyĩrĩirie baba tha, na tha icio rĩ, agĩkinyĩrĩria ciana ciake. Ĩma nĩguo. Na nĩkĩo Suleimani augaga, na nĩkĩo mũthĩ ũyũ ndĩ mũthamaki, nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiguĩra tha, tondũ Nĩguo. ndiakuoribaĩte gwĩtwo mũthamaki, no nĩ tondũ wa tha. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Very true. Mwathani arogocwo. Ngai aroneneha na Ngai arotũgĩrio, na tũrĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ wa gũkinyithio December. Kwĩna aingĩ mũno matanahota kũingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ, no we Ngai tondũ nĩ atũmĩte wone mweri ũyũ, tiga kũũhũthĩra ũru, warĩrie maũndũ mega. Amen. Tugaga atĩrĩrĩ, ciugo iria ũraria, nĩ kũrĩ na araika Ngai na araika ngoma makoragwo metereire ciugo icio nĩgetha maci activate. Koguo wanjia kwaria maũndũ negative kĩambĩrĩria kĩa mweri, nacio ndaimono ikoya ciugo icio ikarũgama nacio mbere ya Ngai. Ikambia rĩu kũruta wĩra na ciugo icio waria. Rĩu ciugo icio to nĩ ihetwo rũtha, nĩwe wacihe rũtha kuga ma Ngai no ndithemba meroneke gũkorwo ĩ nditũ ĩ hano nĩguo kwagire mbia ĩ nĩwe nĩ ũgũciaga. Ũgũciaga. Ũgũciaga tondũ mũno. Kanua gaku nĩko karia, nacio ngoma cia take advantage Ya ciugo Ciamenya ciaku. rĩu ciugo icio nĩcio tũkũhũthĩra. Auga atĩ ndakagĩa, tarora nĩ ũkuona ũrĩa gwĩkwo. Niĩ reke ngwĩre, tondũ nama nama nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka December ĩno, na niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mũira, ona nĩ ngũkorwo ũmwe wa arĩa Ngai egwĩkĩra atĩ kĩrĩa gĩothe kĩabangĩtwo nĩ ngũkĩamũkĩra 2021. Ni gũtirĩ Ngai tũtiraiguĩra Ngai tha atĩ rĩu Ngai nawe na thikũ thatema nĩ ũgũkorwo ũhotete kũhe nyũmba ĩrĩa waugĩte nĩ ngaka Rũirũ. Rĩu Ngai nawe na thikũ 29 rĩ, reke njĩke ũguo Ngai, reke ngũhe nginya June. Na nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ mũno Ngai atũra mũno makĩaringĩra kĩama. Kana wenje makona Ngai we kũringana na thikũ icio nawe rĩ weka ũguo ĩ. Kendigane nawe. Reke Nĩ ngwendete no rĩu nĩ we- ngwendete mũno. No rĩu- No tondũ sponsor ũyũ ma nĩ arauga biũ nĩ ekũngũrĩra ngari mabiũ, na nĩ ndĩraregete mũno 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 ngwetereire. Na niĩ ndathiĩ gwa kamũrogi kau tondũ Ĩĩ, reke tuthiĩ kũrĩa rĩrĩ na gũkũ ũguo nĩkuo kwĩ ũrogi mũru mũno Tanzania. Ũrĩa mũhiũ. Ĩĩ, No nga ĩĩ, Zanzibar. tondũ ndarora ndĩrona rĩu Ngai in 29 days, in 30 days, Ndũngĩhota. Ngai no gũkorwo gũtarĩ na ũhoti. Na ndikuma gwaku. No ndirauma gwaku actually, ona ndathi Tanzania. Ĩĩ, ona ndauma Tanzania actually ngathira 27, 24 nĩgetha 25 ngorwo ndĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wa Christmas. Nĩ ũndũ wa Christmas, tondũ rĩu ndarora ndĩrona Ngai nĩ gũgũtanga ningĩ na thikũ thate. Ngai witũ ena ũhoti ona kũngĩtigara mathaa 2. Ngai ena ũhoti wa gũcenjia maũndũ. Just Na hold on. ndacenjetie. Karita reke ngwĩre. Bible yugaga atĩrĩ, the appointed time, ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya, Rĩakinya. maũndũ Ngai nĩ agakuonia favor. Ma. Ngai nĩ agakuonia kwendeka. Atũme maũndũ mothe mathakare. Na appointed time ĩkinyaga, ũgacoka ũgeterera kwatendwo, tondũ no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mwarĩkanire nake thaa 4. One. Eh? No ũkore raini-inĩ rĩ, makidini agũthecagwo cindano ya toro tondũ Tondũ akoretwo agĩkoma wega. Arĩ oke gũkũ mandĩ, no rĩu toro ũcio ũgakorwo wĩ mũingĩ. Kũrĩ andũ ona ũrĩa gũthiagwo kũndonĩtwo thakame, kũrĩ andũ magĩrĩirwo kũndonĩti toro nĩ DJ MacD. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Ngai nĩ ekũringa kĩama. Amen. Rekei twambe tũrathĩre mũthenya ũyũ. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ, ngwĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Mũthenya ũyũ nĩ mũrathime. Ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa, ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa, Baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndinde ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndĩrathĩra irathimo, ndĩrathĩra gĩkeno, ona rĩrĩa ngĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega, ndũkareke njemanie Baba na andũ arĩa kĩũnũhu, matigathũkĩrie mũthenya, reke ndinde ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya njuge nĩ mũrathime, Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Gũtirĩ ũndũ tanganja tũrauga mũthenya ũyũ nĩ mũrathime, mũthenya ũyũ nĩ wa gĩkeno, na mweri ũyũ wa Disemba, Disemba wewe lazima ukuwe mwema kwangu. Etagwo Njuguna Gĩceha aka Manyarĩ mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩrũhongetwo PK Kamau Kariti, tũgũkũ na ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai 45, na tũrĩa ngwĩrire atĩ kwĩna ũhoti thĩinĩ wa kanua gaku na nĩwe ũkũhũthĩra ũhoti ũcio ũrĩa ũkwenda, na gũtiramakania akaunti yaku ĩrathoma mbeca cigana balance, no gũkorwo na ndũrĩ nginya cia kũrora balance, no gũkorwo thĩinĩ wa mpesa yaku ona tiga balance ndũrĩ ona kĩ, na macio mothe matiramakania. Nĩ twaingĩra December, you will be loaded, my brother, my sister. Ĩyo mĩhuko ũraikia ũkaigua no tũtĩri mbeca nĩ ũgũkorwo nacio, na thayũ nĩ ũgũkorwo naguo makĩria. Kwĩna andũ marĩra mũno kuma January, kwĩna andũ marĩra mũno mweri ũyũ wa November, no mweri ũyũ wa December tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria 2021 na manama ndĩrenda gũkũrathĩra ngwĩre atĩ mweri ũyũ nĩ ũgũkũrehera maũndũ mega, mweri ũyũ nĩ ũgũkũrehera aratega. Ĩĩ, nĩ kũrĩ aratega Arata. ta Jonathan. Etagwo Jonathan. Ĩĩ, mena ũyũ wateithirie Daudi. Hĩndĩ ĩrĩa ithe endaga kũmũraga. Nĩ wega kũhoyagĩra nginya arata, ũkera Ngai, Ngai ũkĩhera he arata kana arata mũrata ega, Ĩĩ. arata ehokeku, Ĩni. arata mangĩnyonia njĩra, tondũ nĩ wega mũno mũndũ kũmenya arata ake, tondũ arata aku ũrĩa makoragwo mahana kaĩ nĩguo ũkoragwo we ũhana ĩ. Niona njĩra mwathani atĩrĩrĩ, honokia kuma kũrĩ thũ ciakwa tondũ nĩ ndĩciũĩ. I mean, honokia kũrĩ arata tondũ thũ ciakwa niĩ ndĩciũĩ. Ndũĩ thũ, ũkĩmenya ĩrĩa nĩ thũ yaku ndũngĩtinda hau ũkĩrangaranga. Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ the black horses and the white horses. Augaga atĩ mbarathi iria njerũ rĩ, icio rĩ, icio nĩcio menyagĩrĩra mũno. One. But the black horses nĩndĩcionaga. Ĩĩ, nĩũcionaga. Nĩndĩcionaga. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ arata ũru gũkĩra thũ. Kũrĩ arata ũru gũkĩra thũ. Na Ngai no ũngĩkũhe arata ega. Ĩni. Na Ndithemba ĩno Ngai nĩegũtũhe arata ega. Na makĩria kwĩna maũndũ Ngai egwĩka Karitei. Very true. Tondũ he maũndũ tũ, nĩ twaragia maũndũ maingĩ, no nĩ kũrĩ indo cia goro iria ciumaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ĩĩ, nĩ ma. Na iria ciumaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na indo icio cia goro mũno, ũmũthĩ nĩ tũkwaria kĩmwe gĩa kĩndũ kĩa goro kĩrĩa Ngai aheanaga. Oh yes. Tondũ kĩndũ to kĩndũ, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa goro, kitu cha thamana. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa goro Manama nama. kĩrĩa Ngai aheanaga. Kabisa. Rĩu gwa kameme kau ka mũingĩ citiakĩhanda wega thaa 11 na ĩhĩtũkĩtie na ndagĩka 1. Ikuũthũkĩra ũrĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na kameme, gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ, Magoyano kameme, ndeto nginyanĩru, na kayũ kamũingĩ. Kabisa, gwa kameme kau ka mũingĩ na tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na twĩna ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tuone mweri mwerũ, a happy new month, a happy new day. Na nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega nĩguo ndĩrakwĩrire, we are going to finish well. No gũkorwo tũtiambirie wega, na heru kiugo kiugaga atĩ heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Ĩni, kaba kũrĩkia wega, no korwo ndwambirie wega. Wambirie ũtarĩ ona kĩ, wambirie na maithori. Na kaba kwambĩrĩria na thĩna ĩ, ũkarigia na ũtonga. Ũkarigia wega. Gũkĩra gũkĩambĩrĩria na ũtonga, ũkarigia ningĩ na maithori. Ningĩ ũrigie na maithori. Nona. Ti wega. Kaba gũkararĩra, noguo ũrararĩra, Nĩguo. Gũkĩra gũkarigia ũkĩrarĩra. Ĩĩ, kwanja. Noguo nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ ũthiaga, mũndũ akambĩrĩria ũru, akarĩa ũru, no finally akarigĩrĩria na kũrĩa wega. Ĩĩ, na mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Mũtigairĩ Queen Jane nĩainire akiuga kũrĩa ũru gũtingĩkũria ũkarĩa wega. Gũtingĩgiria. Gũtingĩgirĩrĩria. Gũtingĩgiria ũkarĩa wega. Rĩu no ũkorwo thaa ici ndũrabondi kanyama. No ũkorwo ndũkoretwo ũkĩabondi nginya kũgũrĩra twana nguo. Imagine. No tiramakania nĩ hĩndĩ ĩyo ũraga. Nĩ hĩndĩ ĩyo ũraga. No kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai ekaga. Very true. Na ũmũthĩ twauga tũkwaria ũhoro wa kĩndũ kĩa goro. Kĩa goro mũno. Kĩrĩa Ngai aheanaga. Very true. Andũ gũkũ Facebook ndĩrona they are very busy nĩ ũndũ wa kũ wish each and every one of them a happy new month. Na Njoroge Kaimenyi arauga Baba Teddy Tabi mwene Kĩenarĩ. Njoroge Kaimenyi mechanic Thika nĩguo aramwĩra happy new month. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩamara comedian wa Ithaka chairman wa Ndũnyũ Njerũ, kũu nĩ hakuhĩ na kwa Karanja wa digital. Na kwa Nyandarua Mũturi Juma na Kamau wa Kagaa arauga happy new month. Mary Kinjos, Erico Caxton. It's not in vain that on this time everything that I lost shall be restored. Ĩni, kĩrĩa gĩothe ũtete Ngai nĩ egũgũcokeria. Amen. Msila Zipi nake akauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December maũndũ mothe marĩa Ngai egwĩka megũkorwo me permanent. Na twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Elizabeth Kĩogora akauga hallelujah, Ngai ndakũhoya December ũhotithie gũkũrutĩra wĩra na kĩo, na ndatangathĩra shaitani ndarĩ na hinya ona ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Yes, thank you so much Elizabeth Kĩogora. Na Maritha Gĩcũhĩ akauga atĩrĩrĩ, happy new month and it shall be permanent the blessings of God. Na mweri ũyũ tũũneana moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ we are more than conquerors. Nancy Gĩtundu arauga we December we ĩĩ ndakũneana moko-inĩ ma Ngai kũringana na ũhoti wa Ngai, ũgitĩri, thayũ, ũgima wa mwĩrĩ, mbeca na ũgitĩri, icio nĩ cietia. Nancy Gĩtũndũ, thank you so very much. Ngĩrĩkĩrĩria na ya mũthia, ya mũndũ ũgwĩtwo Jane Joseph arauga I decree and declare that I will testify big things in this December. Amen. Ĩni tondũ tugire tũkĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo tũkĩ tũkĩarĩria December na tũtiratigithĩria December by the way. No ngĩtũmĩra thĩre. Tũramĩrarĩria ũguo every time. Nerehe ũtonga. Ĩni. Mĩthemba ĩno. Yes. Andũ mendie nguo. Andũ magĩe na indo, arĩa makoragwo thoko matonge mũno na magũre maburoti. Na tũrathĩre ndithemba ĩno, ona ciana iria irathoma ndithemba ĩno itikũigua ci nja ya maũndũ. Aca. Tũraciarĩria tũciana cigũthoma na nĩikahĩtũka kĩgeranio next year. Very soon. Tũraciarĩria atĩ ndithemba ĩno kwĩna maũndũ megwĩkĩka na kwĩna ciana ningĩ cigũciarwo. Oh, yes. O ndithemba-inĩ ĩno. Na kwĩna andũ megwĩka mohiki o Amen. ndithemba ĩno, na mohiki marĩa megwĩkwo gũtirĩ ũhiki ũkũgwa thĩinĩ wa tũrĩa Jesu. Hallelujah. Na tucoke tũrathĩre mũndũ atĩrĩ, ũcio ũraka nyũmba yake ya gũikara, nyũmba ĩyo nĩ ĩkũrĩka na ihenya mũno, na nĩ ĩkũrĩka na speed mũno thĩinĩ wa ndithemba ĩno, tondũ no nginya gũkorwo kwĩna ũndũ mwerũ Very true. ũrĩa Ngai egwĩka. Hallelujah. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩrĩa tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũrore ũndũ ũcio wa bata mũno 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 mũno. Ũndũ wa bata mũno. Wa goro. Wa goro. Na ũndũ ũyũ ndĩrenda kwaria ũmũthĩ rĩ, ona andũ mangĩnyitana mathi makaũcarie matingĩwona. Ĩĩ nĩguo. Ona bũrũri ũngĩendia indo ciothe, wendie mburoti ciothe, tondũ nĩ kũrĩ taito ya Kenya, taito ĩthiĩ curio. Mendie nyamũ iria Kenya bũrũri ũrĩa nyamũ iria ina ta njogu. Ta njogu na Maciendie. Maciendie na njege ciothe ciendio, itingĩhota kũgũra kĩndũ kĩrĩa gĩkĩ ndĩrenda kwaria Ngai aheanaga. Ĩĩ nĩguo. Na andũ nĩ macaragia makaga, no Ngai nĩ aheanaga. Ĩĩ nĩguo. Na ndũngĩgũra, no Ngai nĩ aheanaga. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Atũmwo 10 mũhari wa 37. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na no thome kamũhari karĩa ga 34, sorry. Ĩrauga nake Petero agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩrĩ, ti-itherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere, atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Petero akinya gwa Korinelio rĩ, nĩ amakire mũno kuona atĩ Ngai no ahũthĩre andũ a ndũrĩrĩ tiga arĩa Jews. Na rĩu akinya kũu rĩ, nĩ amakire mũno kuona atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa gũtũmagwo nĩ Ngai rĩ, nĩ kwa andũ a ndũrĩrĩ, Gentiles, andũ maikĩtio na nja, andũ matarĩ a rũrĩrĩ rwa Isiraeli, acio nĩo metagwo Gentiles, kana andũ a ndũrĩrĩ. Rĩu Petero akĩmaka mũno andũ arĩa mataruaga agĩtũmwo kũrĩo. Na akinya gwa Korinelio akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe Ngai arĩtie ũhoro waku ĩ, na akanjarĩria na kinya akandehera kĩroto, rĩu nĩ ndakĩona atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũthĩ tũthikĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ wa ũmũthĩ atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndaroraga ũthiũ, Ngai ndaroraga we umĩte kũ, na ndaroraga marĩtwa maku, gĩthomo gĩaku, gĩthomo gĩaku. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ ũrĩa ithuĩ tũroraga. Ĩĩ nĩguo. Tondũ karita-inĩ ndĩramenyire andũ nĩ mahũthagia mũndũ ũtarĩ na kĩndũ. Ko taiguaga mũndũ mũgĩcemania rĩa mbere atakuĩ, ĩĩ nĩgetha amenye gũkũhe gĩtĩo percentage cigana, ũiguaga akũria na kĩmũbango, rĩu wĩkaga atĩa? Nĩgetha amenye mũgũtwarana na kinya ha, amenye mũgũikarania atĩa nake, rĩu wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ĩĩ rĩu ũkoragwo kũ, ũrutaga wĩra kũ? Mũrĩhi, njakaga na gũkũ Kayole. Rĩmwe wĩra ũkaga ũguo. No rĩu ta thaa ici rĩu ndĩna gũkũ Rĩmuru nĩkuo ndĩrarĩithia. Agakũgũithia. Akaigua wetirwo mwana. Ta kĩrĩra mũgeni ũyũ gĩtheri hau nja to handũ ngũthiaga. No reke ũmwĩre, ndutaga wĩra, ngoragwo nĩ niĩ CEO wa Kwanja rĩu Media CEO, Max. ona ndũgatinde maũndũ mangĩ, CEO. Ĩĩ, kana nĩ CEO wa kambuni ya iratathi-inĩ. Kana nĩkũ, kana nĩkũ. No aheo gĩtĩo kĩngĩ. Na ndĩramenyire ũndũ ũmwe, ona andũ nĩ makũhũthagia ũtarĩ kĩndũ. Makũnyararaga mũno. Na reke ngwĩre, Ngai atũteithie tũtonge. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ĩno thĩ nĩ ya mũhũthanio. Na Ĩno kĩnyararano. thĩ nĩ ya kĩnyararano. Ĩno thĩ nĩ ya mũirano. Ko ũtaramenya kinya mũndũ ũrĩa wĩ kanya mũno ũyũ ũheagwo ihinda rĩa kwaria kwĩna mũcemanio. Ndĩramenya nĩma, ĩĩ nĩ nĩguo. Kwĩna mũcemanio, kana nĩ wa nyũmba, kana nĩ wa kĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kanya mũno ũyũ ũrĩrĩkĩrĩria harĩa. Nĩma. Ona no ũrigwo ciugo cia mũico. Na angĩhĩtia ũguo mũcemanio ũcio nduma mwega, andũ nĩ monaga tondũ tauma mwega. Kanyamũ. Tondũ ena kĩndũ. No Ngai we ndaroraga mothiũ. Aca. Ngai ndaroraga na ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Na nĩkĩo kĩngenagia kĩa Ngai, atĩ twarũgama mbere ya Ngai kũmũthaitha na kũmũhoya, ndakarora ũrĩa nĩ arĩ kana ũrĩa ndarĩ. Mbere-inĩ ya Ngai ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, na Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha. Bible ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ti-itherũ ndĩkuona Ngai ndatigagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu, ũcio nĩetĩkĩragwo nĩwe. Atĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu, nĩgetha ũqualify gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Bible ĩratwĩra atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ amwĩtigĩrĩte na ageka maũndũ ma ũthingu, ũcio nĩ wetĩkĩrwo nĩwe. Rĩu kamũhari karĩa kangĩ karauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa arekeirie ciana cia Isiraeli, o ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ, ũrĩa wonekaga na Jesu Kristo, na nĩwe mwathani wa guothe. Rĩu kamũhari ga 37 karauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio rĩ, inyuĩ nĩ mũũĩ, naguo nĩguo wahunjanĩirio Judea guothe, wambĩrĩirio o Galili, thutha wa rĩrĩa Johana aheanire ũhoro wa atĩ andũ mabatithio. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na ũhoro ũrĩa arekereirie ciana cia Isiraeli rĩ, nĩguo ũyũ wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ. Ndeto njega, the good news of peace, ndeto njega cia thayũ. Oh, yes. Nĩ nĩ kũrĩ ndeto njũru. Ĩĩ. Cia gũkũimithia thayũ. Cia gũkũimithia thayũ. Nĩ kũrĩ ndeto njega, nĩ kũrĩ ndeto citagwo good. Good news. Good news. Na nĩ kũrĩ bad news. Okay? Rĩu Bible ĩratwĩra atĩ nĩ kũrĩ the good news. Tondũ nĩ kũrĩ ndeto njũru karitĩi. Nĩ kũrĩ andũ matwaraga ndeto itagĩrĩire. Very true. Arĩa mahũrithanagia andũ na arĩa mahũrithanagia family matwaraga bad news. Nĩ andũ a ngũĩ. Nĩ andũ a ngũĩ, andũ a kũhũrithania. Andũ makoragwo na wĩĩ. Bible ĩtaga wĩĩ. Andũ a kũmenithania. Ũkona mũndũ nĩ aingĩra gatagatĩ-inĩ ka family, ahũrithania brother and sister. Amahũrithania tiga nĩ mamenana. Arĩkia mission yake, athiĩ family-inĩ ĩyo ĩngĩ, kũhũrithania nĩ tondũ nĩ atwara the bad news. Okay? Ũkona mũndũ nĩ atonya kanitha-inĩ, kanitha ũrarĩ mwega mũno. Andũ maraikaraga na thayũ. No mũndũ ũcio atonya kanitha ũcio nama. No mĩeri 3 atige kanitha ũcio nĩ wamomoka. Tondũ ena bad news. Ena ndũmĩrĩri njũru. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ, rĩrĩa wona mũndũ rita rĩa mbere ambotie kwamba kũmomokĩra, amba ũthime na ũmũrore. Mũikĩre ratiri-inĩ. Mũikie ratiri-inĩ. Mũhũre thermometer. Njegeke, ndũĩ mũndũ agũthagwo njegeke thermometer ũkarorwo temperature. Temperature. Wambe ũrore mũndũ ũcio temperature yake ĩrathakĩra. Akoragwo ahana atĩa? Tondũ nĩ mwamwĩtĩkĩra family-inĩ yanyu rĩ, mũndũ ũcio akoragwo ahana atĩa? Kwĩna mĩciĩ mĩingĩ karĩte imomokete, ti tondũ wa mũthuri na mũtumia nĩ oru. Aca. No he mũndũ wokire gĩtonya gatagatĩ-inĩ. Gĩta rĩngĩ nĩ sister ya mũthuri. Kana sister ya mũtumia. Kana sister ya mũtumia. Kana tata wao. Kana tata wao. O ũrĩa wothe wokire akĩrehe bad news. Mamuciĩ ũkĩmomoka. Okay? Nĩ mũndũ ũmwe tu wahũthĩkire. Rĩu Bible ĩragĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ ndeto njega. Ciĩtagwo the good news. Na rĩrĩa njiguire rũcinĩ ũkĩaria ndera mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Tondũ nĩ ndambĩrĩria kũigua good news cia December. Ĩĩ, ma nĩguo. Yes. Okay? Itarĩ ndĩraigua ingĩ oro ciothe. Itarĩ ndĩraigua ũhoro wa kũrwara. Itarĩ ndĩraigua ũhoro wa gũkombo, wa gũkomba kana wa gũtahwo. Nĩ ndambia kũigua good news. Atĩ Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mweri wa December. Hallelujah. Atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ marĩa tũtoĩ na marĩa tũmũhoete, Ngai nĩ egũtwĩkĩra. Ĩĩ, ma nĩguo. Icio nĩcio the good news. Ĩĩ, ũhoro mwega. Na ũhoro ũcio mwega Bible ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩguo wa kũhunjanĩria the good news of peace. Ndeto njega, ndeto cia thayũ. Ndeto cia thayũ. Okay? Na reke ngwĩre Karitĩi, ndiũĩ kana nĩ wakorwo kana ũthomete ũhoro wa bũrũri ũtarĩ wagĩa thayũ. Ĩĩ, ta rĩu he bũrũri ũraheirwo president Anganeira. Matũrĩte marũĩte nĩ hĩndĩ maraheirwo bũrũri na maheo president. Ĩĩ, na nĩ ngwetha nĩtũkũmenya wĩtagwo atĩa. Matũraga mbara-inĩ. Okay? Yes. Matũraga mbara-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Karitĩ-inĩ nyonete ta kĩũru ta mbara. Nĩ njũru. Mbara nĩ njũru. Twarĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ witũ 207 na 28. Tweyoneire. Nĩ tweyoneire. Bũrũri oro wothe ũngĩaga thayũ, wambĩrĩria mbara, bũrũri ũcio ndũrũgamaga. Ĩĩ, nĩguo. Andũ mathĩnaga nĩ ũndũ wa kwaga thayũ. Marũa magathĩna. Ciana cikaga gũthoma, maitiathomaga Karitĩi. Okay? Maũndũ makĩritũha nĩ ũndũ gũtirĩ thayũ, ona ndũngĩhota kumĩra kwanyu, ndũngĩhota gwĩka ũndũ oro na ũmwe, ona ndũrahota gwĩciria. Mũndũ ũtarĩ thayũ ndahotaga gwĩciria. Na nĩkĩo Bible yatwĩra the good news of peace. Na andũ nĩ mabatiĩ kũmenya good news nĩ irĩkũ. Na good news nĩ kũhunjanĩria ndeto njega iria cia thayũ. Onokorwo Bible ĩkiuga atĩrĩrĩ, aingĩ mahunjagia na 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 ngarari, angĩ na wendani, no Kristo no ahunjagio. Na andũ mamenyerere atĩrĩ, Karitĩi, andũ nĩ matige kũhunjia o maũndũ marĩa mangĩmakenia, Aca. o maũndũ ma kũmaka. Nĩ mahunjie the good news, Ĩĩ, ũhoro mwega ũrĩa ũrehaga ũhoro ũrĩa thayũ. mwega ũrehaga thayũ. Na Bible yatwĩra nĩguo wa Mwathani Jesu. Ĩĩ, ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ ũhoro ũrĩa mwega ũngĩhuta rĩu niĩ ngĩhunjia kanitha witũ wa Hope of Life, nyanjie kwĩra andũ ũhoro wa Hope of Life, matingĩhonoka. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ndini ndĩngĩkũra mũndũ kwa ngoma. Ĩĩ nĩguo. Ona wabici yakwa ya bishop ndĩngĩkũra mũndũ kwa ngoma. Ĩĩ nĩ ma. No kwĩna ũhoro mwega ũrĩa mũndũ aheagwo. Ũhoro wako Bible yatwĩra atĩ ũhoro ũcio nĩguo wahunjanĩirio Judea na Galili. Na Mwathani Jesu, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, na akĩheo hinya nĩgetha athũkangie wĩra wothe wa mũcukani. Okay? Rĩu ũhoro ũcio mwega rĩ, na good news icio rĩ, nĩcio twendirwo tũtware na tũhunjĩrie andũ. Okay? Yes. Mũndũ nĩ ahunjagia maũndũ maingĩ mũno, na andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno, no gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kũhunjanĩria na ĩngĩrehe honokio na ĩngĩrehe thayũ tiga the good news. Okay? Na rĩu atwĩra atĩrĩrĩ, good news and the good news of peace. Ĩĩ. Ndeto njega na ndeto cia thayũ. Ĩĩ nĩguo. Reke ngwĩre, ũngĩaga thayũ, ona wĩra ũyũ ũraruta, Karitĩ, ndũngĩũruta. Ndũngĩhoteka nĩguo. Okay? Mũndũ agĩte thayũ kinya nduka-inĩ yake acokagia cĩnji, anengerwo ngiri na gũkũrutagwo ciringi 800, agacokia. Agacokia 800. Agacokia 800. We agatigwo na 2 na egũbatiĩ gũcokia 2. Tondũ ndarĩ na thayũ. Ndarĩ na thayũ. Ngoro nĩ ndwaru. Ngoro nĩ ndwaru. Gũkĩrĩ mũndũ wahaica ngari thaa ici, Karitĩi, no nĩ tondũ wa gũkorwo ndarĩ na peace, auma gwake nyũmba ndarĩ na thayũ, atiga ahĩngĩcana na na mũthuri, mahĩngĩcana na ciana, ahĩngĩcana na kĩatĩka. Rĩu ĩ matatũ-inĩ. E matatũ-inĩ. Magianie na ikanga agĩtia cĩnji. Na reke ngwĩre, na ndegũkinya taũni. Ĩĩ, na aneana ngiri na nĩ Okorwo Thika rũcinĩ. Road egũcukĩra Osops. Na aneana ngiri. Kũrutwo gĩbaũ. Na tondũ ndarĩ thayũ egũcukĩra Osops. Ndarĩ na thayũ. Akĩigua ningĩ nĩ ngari ĩyo hau nĩ ũndũ wa marakara rĩ, agũthwo ningĩ nĩ nduthi. Imagine. Tondũ ndarĩ na thayũ. Ĩĩ nĩguo. Ningĩ aice ningĩ ngari ĩngĩ. Akore ningĩ rwĩmbo rũu rwĩkĩre. Orie kaĩ mũtangĩhoreria rwĩmbo. Erwo na ikanga tupa ngui ngui. Kaĩ mũtangĩhoreria rwĩmbo rũrũ. Hote hote gwĩciria maũndũ marĩa ndĩ namo. Ikanga rĩmwe rĩ, ithuĩ tũtibangagwo. Ici tupa ngui ngui ici. Mũndũ ũyũ aumire atarĩ thayũ nyũmba. Aumire atarĩ thayũ. Mũndũ ũcio ndangĩkinya, agĩkinya ningĩ kwa wĩra-inĩ rĩ, tondũ nĩ wa gũcenjania ngari rĩ, agakinya thaa 4. No nĩ mũcerere. Ningĩ mbuci yake ĩmwetereire hau. Yes. Ningĩ nĩerwo acoke mũciĩ. Ningĩ kana inegene. Kana inegene. Mũndũ ũtarĩ thayũ ndangĩhota kũgĩa na gĩkindĩrio. Ona ndangĩhota rĩrĩ kũhe andũ angĩ thayũ. Ndangĩhota kũhe andũ Tondũ angĩ ndarĩ thayũ. ũrĩ. Tondũ ndaũrĩ. Kũu gatagatĩ-inĩ harĩa hothe arathiĩ nginya harĩa mũgũcemania nake. No ũcemanie nake njamu-inĩ. Na ta rĩngĩ ona no kamahĩtia kanini, hihi ngari ya hĩngĩca noguo watua kũingĩra na ndũkũmuonaga. Ũkona arutĩte moko, akagũikĩria moko, akakũne kũruma nginya arenda gũcuka. Okie kũiguithie nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũnyinge. Mũndũ ũcio ndarĩ na thayũ. Mũndũ ũcio ndarĩ na thayũ. Na reke ngwĩre, Karitĩi, ndũmĩrĩri ĩno ya Mwathani Jesu tũngĩmĩhunjĩria andũ, Ĩĩ nĩguo. Mũndũ amenyerere ngoro yake, tondũ Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra ngoro yaku ta kĩũma kĩa ritho. Ĩĩ ma nĩguo. Ũmenyagĩrĩre tu ngoro yaku. Ona wacemania na andũ arĩa angĩ othe, menyagĩrĩra ngoro yaku, ũmĩhe thayũ. Ĩĩ ma nĩguo. Wamĩhe thayũ, ma nĩ ũkũhotana. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Karitĩi, nĩ tũbatiĩ tũkahoera kinya matereba Nĩguo. marĩa marathiĩ barabara, tondũ no ũkuo nĩ mũndũ akuĩte andũ 52 na mbathi kana 66, no mũndũ ũtarĩ thayũ Ma nĩguo. ndarĩ atangĩka na andũ acio. Very true. Okay? Na nĩguo mũmwĩhokete nginya mũgacũnga. Na kinya mũgacũnga. Nĩ ndĩraririkanaga hĩndĩ ĩmwe ndaheagwo rũgano atĩ he ndereba ũmwe wa Gĩthũrai wa mbathi. Atĩ akaria na thimũ agĩikũrũka harĩa harĩa Clayworks. Akaria na thimũ arĩkia kwaria rĩ akamĩikia nja akamĩte Ta bigiji. Aroria atĩrĩrĩ kawate thimũ ai nditete niĩ thimũ Aija. ni nĩ mbembe ngũrĩaga nĩ mũcakwe ndate ta imagine mũndũ ũcio ũrauga atĩ nĩ mũcakwe nĩwe mũkuĩte akuĩte andũ 52 Ĩ, ma nĩguo. amaikũrũkĩtie gĩthũrai na mwĩtoro. Oi, Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana nama. Na ũngĩrora kĩambĩrĩria kuma mwaka ũyũ kana mĩeri mĩaka ĩrĩ mĩthiru ĩtatũ kuma hĩndĩ ya COVID, thayũ ũyũ nĩ ũndũ wa ngoro kwaga thayũ mũno rĩ, ũka affect nginya mũtwe, meciria. Ũka affect nginya mũtwe. Mũndũ akarwara, kaigua ciĩga nĩ irwarire, mũtwe waku nĩ ũrwarire, kũrakaraga o ũguo, ndũrĩ mũndũ wonaga mwega, rĩu ũkanjia kũnyitwo nĩ depression. Ĩka waigua mũmwanyu akiuga atĩrĩrĩ, irio irio araigua cihana maĩ. Ũrauga nĩ kwenda na cina cumbĩ cumbĩ. Nĩ inyuĩ tũtiamenyaga arauga ũguo rĩngĩ until when. Tiraigua hiana maĩ no reke cina nginya cumbĩ, cina indo ciothe nginya rũiko na, na haria. Eh? No araigua igĩcama maĩ. Akũrora ũguo, akarora your sister, akarora kabrother karĩa kau kanini. Akona ciothe ihana ithe. Ai, ai, Na ai, ithe ai. ũyũ erega kwaria na thimũ mweri mũgima mũthiru kuma athiĩ wĩra Loitoktok ndarĩ aria. Ndarĩ na thayũ. Ndarĩ na thayũ. No ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani, Ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu, Bible yatwĩra atĩ nĩguo wa kũhunjanĩria the good news of peace. Na njĩre atĩ karitei nĩkĩo Bible yatwĩra atĩ rĩu kĩanda atĩ na Mwathani Jesu rĩ agĩthiũrũrũka kũndũ guothe agĩthiĩ agĩkaga wega nĩgetha athũkie na ahehenje wĩra wothe wa mũcukani. Nĩguo. Na agĩthiĩ akĩhonanagia na akĩringaga ciama athũkangie wĩra wothe wa mũcukani. Na nĩngũthoma harĩa thĩinĩ wa mũhari wa 38 ĩrauga atĩrĩrĩ, naguo nĩ wa Jesu wa Nazarethi, ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Roho Mũtheru ona hinya, nake agĩcanga agĩkaga maũndũ mega akĩhonanagia ona arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani, nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Ĩ, ĩyo cio ti ũhoro mwega? Ũcio nĩ mwega. Atĩ nĩ gũkorwo Jesu wa Nazarethi, atĩ Ngai amũitĩrĩirie roho ona hinya. Ĩ, amũitĩrĩirie roho na hinya nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha athiĩ agĩkaga nĩgetha athiĩ ekage maũndũ mega akĩhonanagia, tondũ nĩ amenyire mũndũ ũrĩa mũrwaru hena kĩndũ atarĩ, ndarĩ na thayũ. Okay. Ona arĩa marwarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ karitĩi Ĩ, nĩguo. matirĩ thayũ. A nĩkĩo Jesu acangacangaga kũndũ guothe. Nĩkĩo athiũrũrũkaga agĩkaga maũndũ mega nĩgetha mũndũ ũrĩa wahona akamũkĩra thayũ wake. Ĩ, nĩguo. Tondũ mũndũ mũrwaru ndarĩ thayũ, mũndũ wĩna rũni rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndarĩ thayũ. Nĩ ma. Mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ mathirĩ, mũndũ ũcio ndarĩ thayũ. Very true. Nĩ tũrabatarania twĩre Mwathani atĩrĩ, Mwathani, nengerana thayũ kũrĩ andũ aya. Okay. Na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ kwaga thayũ gũtũmaga mũndũ agage. Ĩ, nĩguo. Agage. Ndũkoragwo na gĩkindĩrio. Ndũkoragwo na gĩkindĩrio. Na ndiũĩ kana nĩũramenya karitĩ-inĩ kwaga thayũ nĩ kuga atĩa. Kwaga thayũ rĩ nĩ kwaga, ndiũĩ nĩ atĩa nguga, nĩ kwaga kũrũgamĩrĩra. Nĩ kwaga kũrũgamĩrĩra wĩna gĩtangĩko. Ndũramenya gũgũthiĩ atĩa. Ĩĩ, na nĩkĩo Jesu augaga mũtigatangĩke ngoro thĩinĩ wa Johana 14 angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ kuga nĩ ũrayumbayumba, yani ndũrũgamĩte wega. Tareke ndehe kaũndũ kau karitĩi. Ndiũĩ kana ũramenya mũrĩ anini, ndirauga ithuĩ, to ithuĩ tũngĩkorire Nairobi. Oh. Ĩ, heni ti haraihu, heni na Nairobi rĩ no ũthi magũrũ. Reke ngwĩre karitĩi, ndiramenya, ndiũĩ kana nĩ thuya ciatonyaga matũ. Ĩ, nĩ Iroboto. thuyo, kĩroboto. Kĩroboto wĩ toro. Kĩrotonya gũtũ. Ndakwĩra gĩatonya gũtũ kĩagambaga ũtukũ kaiguaga tarĩ mũrũthi. Ũiguaga tarĩ home theater, na harĩ ũndũ kĩagamba ũkaigua nĩ kĩraruta nginya mbĩthi twitter kĩroboto. Kĩroboto. Ĩ, mũndũ aikagio kĩraĩ. Ĩ, yoneke kana nĩ gĩkuma. Kana nĩ gĩkuma. Kĩroboto kĩu gĩatonya gũtũ rĩ, gĩtũmaga wage thayũ, ndũngĩkoma. Biũ. Okay, naguo gwĩ kaũndũ karagia mũthikĩrĩria wa Kameme gau ka mũingĩ, kamũgiĩte ũndũ atarahurũka. Ma nginya toro arageria gwetherera. Kinya toro arageria gwetherera nĩ wagire, gwĩ karoboto gatonyire mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩ arathirie aranyua, areciria rĩu atĩ nĩkĩ no nĩ okĩra ningĩ akora ningĩ o harĩa o harĩa ararĩ, kararĩ. Kaũndũ karĩa karamũthumbũra noko Ĩma nĩguo. gatirathama. You see? Yes. No reke ngwĩre karitĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ũndũ mwega. Ĩma nĩguo. Na tũgĩthoma maandĩko haha marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Atirĩri Bũrũri, Atirĩri Bũrũri 6, mũhari wa 23 na 24: "Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra, ndũgũkua." Mwathani arogocwo. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, ũyũ nĩ Ngai ũrarĩria Gideon, aramwĩra atĩrĩrĩ, ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra, ndũgũkua. Njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, ona ũcio mũtindĩke nĩ kĩroboto kĩu, kamũrimũ kau gokire mũtũro-inĩ waku, kĩroboto kĩu gĩgũthumbũraga ũkaga thayũ, kĩũndũ kĩu kĩnene gĩgũtindĩkĩte, Ngai erire Gideoni, tiga gwĩtigĩra tondũ ndũgũkua. Nĩ nĩguo. Mũthikĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, tiga gwĩtigĩra, ndũgũkua. Ona ongorwo ũthimĩtwo mũrimũ wonekana wĩ mũnene mũno, tiga gwĩtigĩra, ndũgũkua mweri ũyũ. Thĩinĩ wa tũrĩa Jesu Kristo nĩ ũgũtũra muoyo ũganaga mawĩko ma Jehova, tondũ Ngai witũ ena hinya. Ngai akĩra Gideon, tiga gwĩtigĩra tondũ ndũgũkua. Agĩcoka kamũhari ga 24 karauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Gideon agĩgakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩtua Jehova Shalom, nĩkĩo gĩtũire kuo Ofira na Abiniezeri ona ũmũthĩ. Na Bible ĩratwĩra atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Gideon agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩgĩta Jehova Shalomu, atĩ na nĩ gĩtũraga kuo ona ũmũthĩ. Agĩgĩta kĩgongona gĩa thayũ, agĩgĩta kĩgongona gĩa peace. Ndahoya thĩinĩ wa tũrĩa Jesu Kristo kũgĩe na kĩgongona gĩa thayũ, kĩrĩa Mwathani egũkũhe famĩlĩ-inĩ yaku, kĩrĩa Ngai egũkũhe mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arokũhe kĩgongona gĩa thayũ Oh, yes. thĩinĩ wa tũrĩa Jesu Kristo, gĩkĩ Hallelujah. kĩretwo Jehova Shalom. Na Ngai erire Gideon, tiga gwĩtigĩra, tondũ ma ndũgũkua. Very true. Ĩĩ, ona watindĩkwo nĩ thĩna, thĩna ũcio ndũgũkũraga. Ĩĩ nĩguo. Ona watindĩkwo nĩ ruo, Oh yes. tiga gwĩtigĩra tondũ ndũgũkua. Nake Jesu hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ariũkire rĩ, akorire arutwo ake mehingĩrĩte nyũmba. He, mehingĩrĩte mĩrango yothe na tũcũhĩ na indo ciothe, tondũ nĩ metigĩra kũragwo nĩ Ayahudi. Tondũ meciragia nĩo next. Nĩo next. Mehingĩrĩte kũ thĩinĩ, Jesu akĩmaumĩrĩra. Message ĩrĩa maheire, amerire, thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Very true. Thayũ. Thayũ noguo ndamũtigĩra. Thayũ nĩguo ndamũhe, ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makoima kũu rĩ, mathiĩ kũhunjia, marumwo, kĩrĩa gĩkamateithia nĩ thayũ. Macambio, kĩrĩa gĩkamateithia nĩ thayũ. Nĩguo ma. Na ndahoya mũthikĩrĩria wa Kameme gau ka mũingĩ, Ngai aromũhe thayũ. Amen. Thayũ na ũrĩa Paũlũ augaga, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ũrĩa ũtariĩ. Kabisa. Na thayũ ndũngĩgũrĩka. Ũcio ndũngĩgũrĩka na mbeca. Thayũ ũngĩcario kinya nĩ bũrũri na njeci, Ĩma nĩguo. ndũngĩoneka. Nĩguo ma. Thayũ ũheanagwo nĩ Ngai. Ngai nowe ũheanaga. Twakĩre Jehova kĩgongona kĩretwo Amen. Jehova Shalom, Oh yes. nĩgetha thayũ ũtũre gwitũ. Ma nĩguo, ũguo nĩguo tũrauga, kĩndũ kĩa goro, kĩndũ gĩa bata, thayũ. No ũcio nĩguo tũrauga atĩ ona December nĩ gũkorwo na thayũ. Gũkorwo na thayũ. Ona tũkĩingĩra gĩthurano-inĩ nĩ gũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ. Bũrũri witũ ũgĩe thayũ. Mĩciĩ itũ gũkorwo na thayũ, atĩ ũiguage atĩ nĩũrenda nginya kũinũka, ĩĩ, ũtige gũikara na kuu atĩ mũthuri aceragĩrwo, tondũ wa mbere mũthuri nĩ aracererwo tondũ ndarĩ na thayũ nyũmba, mũtumia nake arahoya mũthuri acererwo tondũ onoka gũtigũkorwo na thayũ. Ngai arokũririkana akũhe thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na gũkũ nĩguo Kameme kau ka mũingĩ. Ririkana atĩ mũthenya ũyũ nĩ wa Wednesday, nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri. Happy new month and to our Catholic brothers and sisters. Oh yes, rwimbo rwega muno Bwana utuhurumie na utukufu juu mbinguni. Rwega muno rũgĩkinyĩre all our Catholic brothers na every person, brothers and sisters, na ngakĩkũwisha happy new month. Nĩ December mweri 1 2021, na rĩu tũrinĩkĩrĩirie mwaka ũguo. Tabarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ mega na ma magegania, na twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na Bishop Pipi Ngure na kiugo kĩega mũno akorwo agĩtwarĩria kwambĩrĩria hau thaa 11, ũhoro wĩgiĩ thayũ, ũhoro mwega ũrĩa Jesu Kristo ũrĩa ũrehaga thayũ. Ũrĩa ũheaga thayũ. Na ũcio nĩguo tũrathiĩ na mbere kwaria thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December. Tũrĩ ũratũthikĩrĩria, ũraigua tarĩ kĩroboto kĩingĩrĩte gũtũ ũrĩa gĩtangaga mũndũ. We ũratũthikĩrĩria nginya ndũnakoma, ona no ũkorwo nĩkĩo hihi ũratũthikĩrĩria tondũ ndũrĩ toro. No ndĩrenda gũkwĩra, thĩinĩ wa situation na hali ĩyo ya kwaga thayũ, ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu nĩguo gũka gũkũrehera thayũ. The good news of peace, ũhoro mwega wa thayũ. Bible yatwĩra atĩ Jesu Kristo agĩthiĩ gũkũ thĩ guothe agĩkaga maũndũ mega, Ĩĩ, nĩ ma. Akĩhonia arĩa marwarĩte. Aramahonia nĩkĩ? Aramahonia nĩgetha mamũkĩre thayũ. Ĩĩ, nĩ ma. Mũndũ mũthĩni ũtarĩ mbeca abataraga kũheo message ya ũrĩa angĩheo mbeca. Ĩĩ, nĩguo. Nake mũndũ mũrwaru arabatara message ya thayũ nĩgetha ahone, tondũ thayũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa ngoro kana angĩhona, thayũ nĩ ũkũingĩra ngoro-inĩ yake. Ĩĩ, nĩ ma. Na Bible yugaga atĩrĩrĩ, we Jesu hĩndĩ akorire arutwo ake rĩ mehingĩrĩte, andũ aya marĩ na guoya mũingĩ mũno. No wĩtigire angĩkorwo rĩu ũrĩa mũnene wanyu Ũrĩa mũnene wanyu rĩu Muona nĩ ikio ũrĩa kũrĩa. ekwo. Hĩ, makĩhingĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi. Nĩ ũgwĩthara. Okay. Na nĩkĩo Bible yugaga atĩ Jesu atonyire mĩrango ĩ mĩhinge, nĩ amenyaga matingĩhingũra. Ĩĩ, nĩ ma. Ona gũthagũtha. Agĩtonya mĩrango ĩ mĩhinge, amakora, amerire atĩrĩ, "Thayũ rĩ ũrogĩa hamwe na inyuĩ." Amen. Na reke ngwĩre, Karitĩi, tugire bũrũri ũtarĩ thayũ, bũrũri ũcio ndũngĩtonga. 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 Mũndũ ũtarĩ thayũ arwaraga tũronda twa nda. Mũndũ ũtarĩ thayũ ndangĩgĩa kĩndũ. Twamuona ũrĩa athiaga barabara, twamuona athiĩ agĩcukaga ngari, nĩ ũndũ wa kwaga thayũ. Ĩĩ, nĩateaga thimũ e ndereba, anjaka mũno atĩ aririe na thimũ akĩmenyuguta nja tondũ weciragia nĩ mbembe ararĩa. We ateaga mũcakwe. We ateaga mũcakwe actually, na nĩ gũthiĩ ũguo ũkaigua nginya ũnyitĩte ngiri ũguo na guoko, ũthiĩte ũkariganĩrwo ũkamĩte. Nĩ kwaga thayũ. Ndona mũndũ ũcaragia cabici moko. Yes, ũgathiĩ na mũithikiri nduka-inĩ, ũkariganĩrwo o hau wa ũtirania. Ũrĩririkana hwaĩ-inĩ nĩ ũgũthiĩte na mũithikiri nduka-inĩ. Okorwo nĩ mũthuri ena ciana ithatũ. Ĩ, ma nĩguo. Etaga marĩtwa mothe nginya iria ci thukuru. Ĩ, nginya ũrĩa ũtarĩ Watikũ kuo. Mũngai. Nĩ kwaga thayũ. Nĩ ũndũ wa kwaga thayũ. Reke ngwĩre, Karitĩi, no reke Ngai erire mũndũ gwĩtwo, erire mũndũ gwĩtwo Gideon atĩrĩrĩ, "Gideon, gĩa thayũ, ndũgũkua." Ĩ, ndũgũkua. Nĩ kĩrĩa gĩtũmakagia mũno nĩ ũndũ wa gũkua. Nĩ gũkua twĩtigagĩra. Ĩ, mũndũ onaga atĩrĩrĩ, rĩu harĩa mũkinyanĩtie na thĩna ũcio nĩ ũgũkũraga. Nĩ ũgũkũraga. No Ngai akĩra Gideon, "Gideon, rĩu ona kũhana ũguo kũhana, kĩndũ ngwamba gũkwĩra nĩ atĩ gĩa thayũ, ndũgũkua, ndũgũkua." Ĩyo nĩ assurance. Rĩu ona maũndũ marĩa mothe ũragerera rĩ, we magerere, no harĩa mũico nĩ ngũnyitĩrĩire, ndũgũkua. You will not die. Yes. Na mũthikĩrĩria wa Kameme anyite ciugo ici, nĩ atĩ Ngai nĩ anyitĩrĩire muoyo waku, okay? Nĩguo. Na Bible yugaga atĩ Jesu hĩndĩ mwerire arutwo ake atĩrĩrĩ, atĩ Shaitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha amũthũngũthie. Amũthiũrũrũkie ta Ta ngano. mbirũ. Amũthũngũthie, amũthũngũthie. Kĩthweri kiuga awapepete kama ngano. Shaitani akahoya rũtha mamũthũngũthie, atĩ nĩ akũhoeire rũtha. Ehe. No Jesu akiuga atĩ no niĩ nĩ ngũhoeire, wĩtĩkio waku ona wathũngũthio ũguo, wĩtĩkio waku ndũgathire. Ĩ, ma nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũthũngũthagio, ũgathũngũthio. Hi, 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 hi. Ũgapepetwo. Ũgapepetwo, ũkainainio. No kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Jesu nĩ atũhoeire, Ĩ, ma nĩguo. wĩtĩkio witũ ndũgathire. Very true. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Caitani erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, "Thiĩ ũhutie Ayubu, no ngoro yake ndũkamĩhutie." Ndũkamĩhutie. Ĩ, ma nĩguo. Okay, kuona Caitani athiĩ ahutia mwĩrĩ na ahutia kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, ona ahutia ũtonga na ahutia ciana, tondũ reke ngwĩre, mũndũ gwĩtwo Karitĩi, okorwo kwĩ mũndũ njũĩ warĩ mũtongu nĩ Ayubu. Ĩ, arĩ mũndũ mũtongu mũno. Arĩ mũndũ mũtongu mũno. Mũno. Arĩ na indo nyingĩ mũno. No indo ciake ciothe cigĩthira, yeah? No Bible kiugaga atĩ Ngai akĩra Caitani ngoro yake Ndũkamĩhutie. Ndũkamĩhutie. Ĩma nĩguo. Koguo nĩ gũkinyaga handũ Ngai agatigia handũ tu. Agagũtigĩria tu handũ. Agũtigĩrie kahuang'a ga kwĩnyitĩrĩra. Agagũtigĩria tu handũ ũngĩnyitĩrĩra. Agagũtigĩria tu kahinya karĩa kangĩtũma ũkĩre. Ĩma nĩguo. Ngoro yake ndũkamĩhutie. Ona mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ, ona moritũ marĩa mothe megũka, Very true. Ngai hena handũ arakũgitĩra. Ngai hena handũ akũnyitĩrĩire. Ngoro yaku ndũkae kũhutio, onokorwo wĩra waku nĩ mũhutie, onokorwo family yaku nĩ ĩhutĩtio, Ngai nĩ ararora ngoro yaku nĩgetha amĩkĩre hinya na amĩhe ũhoti. Na kĩrĩa tũrabatara ti maũndũ maingĩ, Ĩĩ nĩguo. no thayũ wa Kristo. Just the peace of God. The peace of God. Na thayũ ũcio nĩ ũiguo ũraheanwo nĩkĩ? Na ũrauma kuma kũrĩ the good news. The good news of peace. Very true. Thayũ, ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Na reke ngwĩre karite, kwĩna mohoro maingĩ mũno moru, na mohoro macio moru Caitani abangĩte, those bad news, mohoro macio moru nĩ tũkũmakanja in the name of In Jesus. Jesus name. Ũhoro mũru ũrĩa Caitani abangĩte. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũĩ tarĩu nĩ tuokĩra na gũtirĩ ũndũ mũndũ aiguĩte wa ũmũthĩ. Gũtirĩ. Ona wa December ndũiguĩte. Ona ndũiguĩte ũhoro ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, na mohoro mekuo. Mohoro mekuo. Ona no maraharĩrĩrio mangĩ gũkũ, na nĩ tũraheirwo na mohoro maira, nĩ tũrekũheo twĩrwo ũrĩa president araugire. Ũrĩa araugire. Ĩtagwo the State of the Nation Address, na nĩgetha ũkĩringithania wone mũtũrĩre ũraikara, your state of life na state of the nation, rĩu ũgĩke comparison. Ũgĩrĩ kũringithania. Koguo mohoro no megũka. Mohoro nĩ megũka, no ũhoro wothe mũru na bad news tũracikanja in the name of Jesus. Jesus name. Tondũ kwĩna bad news Caitani athondekete cigũka famĩlĩ-inĩ. Oh my, ona Ndithemba ĩno kwĩna bad news Caitani athondekete cigũka thĩinĩ wa Christmas kũrĩ ciana citũ, no bad news icio ciothe thĩinĩ tũgũcikanja In the name na of ũndũ wa Jesus. kiugo kĩa Ngai. Tũgũbatara good news tondũ Ndithemba ĩno tũkwenda ciana iciarwo. Ĩma nĩguo. Tũigue atĩ kwĩna gakenge karaciarirwo. Tũigue atĩ kwĩna mũtumia ũtaragĩaga ciana, rĩu nĩ aragĩire. One. Those are good news, ũhoro ũrĩa mwega. Na ũhoro ũcio mwega nĩ kũrehe thayũ. Tũigue kwĩ mũndũ ũrarĩ thibitarĩ mĩeri 3. Aga ndararũgamaga. Ĩma nĩguo. Ararĩ na mũrimũ. Mũndũ ũcio nĩ arũgamire. Ũguo nĩ kuga kwĩna good news. Very true. Ũhoro ũrĩa mwega. Ĩ na ma hatirĩ ũndũ ũtanganja. Na rĩu tondũ ndona ithaa ritũ nĩ rĩthiĩte, nĩ ngwenda tu tũhoe na mũthikĩrĩria wa kameme. Nĩ ngwenda tu Bishop Ipingure hoe nawe mũthikĩrĩria wa kameme, na ngwĩrire atĩ mweri ũyũ wa December tũraũrathĩra na tũnua twitũ, tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti wa muoyo na gĩkuũ rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Koguo tũrenda kwaria muoyo, tũrenda kwaria ũhoti, tũrenda kwarĩria December, tondũ December nĩ ĩrĩ matũ. Koguo kĩrĩa guothe ũkwaria, December nĩ ĩraigua. Koguo nĩ wega kũmĩarĩria, tũmere December, we ĩ, ũmenye December no nginya ũrehe thayũ wakwa, gĩkeno gĩakwa kĩũhonokio. December niĩ ndikũgwa, December ndigũkua, December ĩno new opportunities, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo nĩ ngwenda ũhoe na mũthikĩrĩria. Kũrĩ mũndũ mũrwaru, kũrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia andũ marahoya financial breakthrough, ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2021. Ngai aririkane andũ ake. Thank you. Amen. Karĩtĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ wahe. Na nĩ ngwenda gũkĩra mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ atĩ mwatha atĩ thiĩ ũhutie indo ciake ciothe, no ngoro yake ndũkamĩhutie. Oh yes. Mwathani ndegwĩtĩkĩria ũthire, mwathani ndegwĩtĩkĩra ũthinĩkane. Erire Gideon atĩ gĩa na thayũ tondũ ndũgũkua. Ĩĩ nĩguo. Ciugo icio nocio ngũkũhe cia kĩrĩgĩrĩro. Hallelujah. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Rĩrĩa ngũgweta rĩtwa rĩaku nĩ ngenaga tondũ nĩ rĩrehaga muoyo. Rĩrĩa ngũgweta ciugo ciaku, mwathani, ici ci njega, ici iheanaga kĩrĩgĩrĩro, mwathani, nĩ ngenaga tondũ rĩrĩa ndaciaria kwĩ mũndũ ũkĩraga, kwĩ mũndũ ũgĩaga na hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, mwathani. Nĩ ndakũnenehia tondũ we wĩ mwega. Ani thengi nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, thengi nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri ũngĩ mwerũ wa December ya 2021, na tũrerĩgĩrĩra, mwathani, maũndũ manene kuma guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũkuona irio kuona kuma guoko-inĩ gwaku, mwathani. Nĩ tũkuona nguo cia kwĩhumba, nĩ tũkuona mabataro marĩa mangĩ tũbataraga tũrĩ andũ, nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndakĩhoya mwathani witũ, ndeto njega cia thayũ cirokinyĩrĩra kwĩ bamĩrĩ citũ, ndeto njega cia thayũ irokinyĩrĩra kwĩ mawĩra maitũ. Ndahoya kũgĩe na muoyo, ndahoya mwathani kũgĩe na hinya, ndahoya rĩu kũgĩe na kũhona in the name of Jesus. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maigua ndũmĩrĩri ĩno, na ndahoya arĩa Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Na thank you so very much Bishop Ipingure nĩ ũndũ wa gũshare kiugo kĩa Ngai, na no kũririkania atĩ mũthikĩrĩria witũ Bishop Ipingure akoragwo kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai 45. Yes. Na harĩa ũgĩthiĩ na mwĩhoko. Ũgĩthiĩ na mwĩhoko. Ĩĩ. Yes. Harĩa hakuhĩ na Lily Academy na hau. Na harĩa hakuhĩ Excel. Yes. Lily Academy. Na tukarigania na Ediana, mũthibitarĩ ĩtagwo Ediana. Okay. Hau nĩho tũkoragwo. Kabisa. Yes. Namba ya thimũ mũndũ no njũĩ hatingĩaga prayer request. No ũtũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme Gayũ ka Mũingĩ nĩ 0721 11 66 44. Nĩ ngũcokera rĩngĩ. Nĩ 0721 11 66 44. Ngai akũrathime mũno mũthikĩrĩria, na andũ othe a Gĩthũrai, a nduthi, a thoko, na arĩa othe marathiĩ mawĩra, na arĩa me matatũ-inĩ, Ngai ũromarathima. Kabisa. Amen. Thank you so very much, na ngacokia ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka Mũingĩ. No tũrathiĩ na mbere kũrathimwo na thayũ wa Ngai nĩguo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa December ĩno atĩ Ngai nĩ egũkũhe thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Ngoigua arauga Jehova Ngai nĩ atũme tuone mũthenya wa ũmũthĩ na thayũ mũingĩ, nĩ twamũcokeria ngatho. Thank you my brother Njoroge James, ngoro nĩ arahũkĩte mena wa pa wa banana our mom. A very good morning and a happy new month. Na thaa 12 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka Mũingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ ngĩtwo PK Karitei. Kabisa, thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri yaku ya happy new month kũrĩ 20014, nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma. My brother Junyaga wa Donak Savewe kure mwena wa Kirogoya. A very good morning. You believe nĩ ũretĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ wa December. If you believe it, then you can have it. Ndũgakorwo na nganja nĩ tondũ Ngai ũrĩa twetagĩrĩra nĩ Ngai wĩiguaga na nĩ Ngai mwega. Na nyambe ndume ndũmĩrĩri yakwa ya happy birthday kũrĩ our mom Evangelist Lucy wa Ngũnjiri kuma kũrĩa Prayers Beyond Boundaries na mũmemerekia wa Kameme FM. We love you so much, mom. May you live many years. Na Ngai akũhe ciana nyingĩ mũno. Already wĩna ciana nyingĩ mũno, akuongerere makĩria. We celebrate you, our mom. Happy birthday, Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. To my pain and my sorrow. Let's go. So long, bye bye. One more time, everybody in the building say so long. So long. Bye bye. Hey, come on. So long, bye bye. Goodbye to my pain. Thiĩte na agagũtunya. Reke ngwĩre, kuma Januari thaa ici tũrakinya December, no weciragia nĩ tũgakorwo twĩ haha Dithemba ĩno? No weciragia atĩ bado no tũkorwo tũrĩ muoyo? No weciragia atĩ no tũkorwo bado tũkĩrĩa na tũkĩnyua? Ĩĩ, tondũ twendeirio guoya mũno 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 mũno, nginya thirikari cia thĩ na kũrĩa nja cikauga Afrika nĩ gũgũthũka mũno. Nũ ũngĩatuire? Ĩĩ, yes. No mohoro kuma metha-inĩ ya Ngai marauga tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Good news. Kwĩna mohoro maingĩ mũno wĩiguĩte, icio ciĩtagwo just news, no kwĩna mohoro ma hinahi, breaking news. Tondũ thaa ici kũngĩkorwo na breaking news, ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo George wa Werũ kana Njogu wa Cira okĩte haha ihenya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo breaking news, kĩambaga gũkiria mohoro marĩa mangĩ mo. Maũndũ mothe magakira. Mohoro marĩa mangĩ mothe makerwo mambe marũgame. Ĩĩ, mwambe mũheane breaking news atĩ mohoro ma hinahi marĩa maratũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, Ngai auga nĩ egũkũrĩha. Nĩ egũcokia. Ĩĩ, icio ingĩ ciothe ciuma news no njega. Ĩĩ, kwaria nĩ marie news iria mararia, angĩ magakũhe bad news, ũgakĩigua mohoro moru, mohoro maritũ, no nĩ kũrĩ na mohoro ma hinahi, mohoro maega ma kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa Jesu Kristo. Wow, a very good morning, na nĩ tũrenda kũruta pole citũ gwĩ family ya DJ Munga. Sorry, sorry. Na muthenya wa ira nä tå rambä rä irie mä cemanio kå rä a Blue Spring nä å ndå wa kå harä rä ria å rä a tå gagä thiä kå må hurå kwao kå rä a mwena wa Nyandarua, na koguo arata othe na family members, tå racemania kå rä a kwambä rä ria thinacara, I think so, kũringana na my brother Pastor Jessa James harĩa Blue Spring, nĩgetha tũkĩharĩrĩrie na nĩgetha tũkĩhe our brother send off ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, rĩmwe nĩ ndĩrathiĩ ngaririkana na ngaigua ngoro yakwa ĩna ihoru. Mũnga tũrutĩte nake wĩra ihinda iraihu, ihinda iraihu ma. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Mũno mũno. Mũngarĩ mũndũ horeri mũno. Very true. Mũndũ wendete wĩra wake, mũndũ ũtangĩgũtĩria. Nĩma. Ngai arohoreria bamĩrĩ ĩyo. Ngai arohoreria family ya DJ Munga. DJ Munga nĩ ũmwe wa DJs arĩa makoretwo makĩrũgama mũno na wĩra ũyũ witũ. Ũngĩririkana kĩgoco iria twathiaga Kũrĩa kũrĩa Kameme Gĩthũrai. FM na Kameme TV, nĩ atĩ Munga nĩ akoretwo ena itemi nene mũno. Ĩno teithio mũnene. Ĩĩ, gũtũhe sound. Yeah. Gũtũnengera sound, agakoragwo agĩtũ magongona ma aini magĩka lounge. Hey. Akaruta indo ciake. Na Mũnga ararĩ mũrata wa everybody. Na kũnyitĩrĩra na andũ. Ararĩ mũrata wa andũ othe, no Ngai witũ no egũtũhe thayũ. Koguo pole citũ ikinyĩre bamĩrĩ ya DJ Monga. Ungeniambia eti unakam nitulize hamu. Na tugakiuga poleni sana ona kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Personally, I'm on my brother DJ Monga. Ngoro yaku Ngai aromĩiga handũ hega. A very good morning. Rĩu thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 3 ciĩ handũ wega thinacara, na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuongerera, no njugire atĩ Ngai akũrathime mũno, Ngai agwĩke wega, Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia, akũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December, na December ĩkwagĩrĩre, ĩkũrehere maũndũ mega. Tũrarĩria gũthini gathigathini, irathĩro na ithũĩro, tũkarĩra atĩ mweri wa December ĩrekererie irathimo citũ. Kĩrĩa gĩothe gĩ gitũ nĩkĩo tũrenda twamũkĩre thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega, thikũ ti nyingĩ ndigaru mwaka ũthire, no mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000, na koguo nĩ njũĩ wega wa Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nawe, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũkũrathima, Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũkwambararia. No gũkorwo ndinathoma ndũmĩrĩri yaku, no ũndũ wa ma nĩ atĩ Ngai witũ nĩ onete ihoya rĩaku, na kwĩna kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩra. Na we just hold on and wait upon the Lord, just upon the Lord, na Ngai nĩ egũgwĩkĩra maũndũ mega na ma ũtugi. Ngũtige rwĩmbo moko-inĩ ma rwĩmbo rwega mũno rwa kanda ĩtagwo Abedi Ngoso, na gĩtĩ gĩkĩ ngoro ngĩtigĩra mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo wa Mbũgua. Men, thank you so very much nĩ ũndũ wa gũtirithania hamwe nani. Niĩ na Bishop Pipi Ngure na Karanja wa Digital tuge bye bye, na ũkorwo na mweri mwega wa December. Very happy new month. God bless you. O nginyagia mũthenya wa rũciũ, tũcemanie rũcinĩ tene. Ni wewe peke yako, hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele zako Yesu, nikumbuke, nipe furaha moyoni, niseme umetenda. Naja mbele zako Baba, nikumbuke hivi nilivyo, fanya jambo.